ati hari mwathani hatire thina uhana kirima gutiri undu atangihota gukorwa agika akirete arata ngiri 10 thaigire na ndake 33 Kigosho FM mucie ni wa thayo na tore gukoretwo ndakumenyithia ni tugukorwo na mukurino mukurino ithe wa Esther ndakwira na jitagwo ithe wa Esther ithe wa Fiki ithe wa Emmanuel nethiete warekia ndarĩkia kongere ureke ndigire Ngai niwe ũĩ rũcio. Thank you so much. Ndakena muno makiria kunyitanira nawe. Asante sana. Na tukinyitanagira nawe o Tuesday. Every Tuesday guku. Hindari ya Korino. Ni ya Korino tu. None turenda kumenya muthuri uyu uri. Aimete ku muthuri uyu no. Muthuri uyu koretwo akihutia ngoro cia andu aingi. Niguo. Na tukona uria Ngai areka kuhitukira muturire waku. Koguo ni wega gugikumenya. Nigetha andu magikoragwo makimenya mundu uyu turadeal nake ri ni mundu muhirigo ndiko. Karibu sana Kigosho FM. Asante sana wako. Ngeithia muthikiriria wa Kigosho FM ndakugeithia rucini we mwega. Ni njitagwo Karango wa Muraya na njiarĩirwo itura ria Kagio-ini kwa ni muthuri wetagwo Mr. Muraya ni arega kuhuruka. Kagio-ini niko Kagio-ini ni kuria Murang'a Mathioya kuria Kiria-ini na ngithomera oku cukuru wa primary wa Kagio-ini ngicoka ngioka Nairobi High School thoma mwaka umwe na thoma mwaka umwe ni tondu wa mathina maria magikoragwo kuo ni ngiremwo ni githomo ngiremwo ni githomo ni besha ni reka njuge ti besha gikirituha kiari kiritu na ngwenda gukwira atiriri kiari kiritu muno hari ni na kiria gituma kirituhe ni ati mbere yakwa kwina ciana ingi inya na ndona ni ciranjirorera ni cirathikiriria mbere yakwa hari na mwanake wetagwo Kareithi wa Mbui Njeri na Kariuki na othe ana gutire wathiete high school riu githomo kia high school riu ni nie ndoka gukiambiriria gwitu riu ni marakurora riu ni marandora atiriri undu gwitu ri kwari na attendance kari kega muno baba witu ri na iwanja haria Gikomba oguo riu marikia cukuru o mundu arikia cukuru atwaragwo haria tondu nduririhaga kiwanja ri ukaigirwo wira riu gukigea na attendance ga kuhara Wambui akihara Njeri akihara Kareithi akihara Kariuki nake akihara o hau kiona riu haha nani kuria kurathi na gatrendi ni gaka noho na ni noho njerekeirio riu ngiona ndikuhota na niho nderire my dad ni ngwenda guthoma riu akinjira nawe riu urithomagĩra guku Kayole ndio muraikara ko riu ndikimire gicagi riu form 1 ndia gwoka kujoini kuria Kayole ngithii cukuru ya mbere iria hau yetagwo Charity Student Center na aria magithomagĩra charity ni magukimenya hindi iyo yarihagwo 800 per month 800 per month oguo tondu tamu ni ya mieri 3 na titene no tira tondu tiari kana Fiki egeto tigaenda miaka riu ri yarihagwo ciringi cio 800 no ciari na thina tondu waigua njiaritwo thiini wa family ya andu 10 muri 10 turi 10 aciari aku no wa Korino my dad na my mom my dad ni mukurino ndenga kuhuruka na my mom nake no mukurino tumia nyendete muno tondu hari mundu uranjuritie ciuri iria ndamerite ohire kiremba ri koguo ni kuga wohire kiremba wi mwana ndiohire ndi mwana uguo munini gwitu ni twetikiritio guthoma o kuria mundu agithoma in fact ni initially kuma Dale wa primary ndare wa Anglican ndare wa ACK no riu ndakinya kindu class 4 ngiambia kuigua ni ndirenda githomo giki in fact ni mundu wa mbere thiini wa family itu kwenda githomo kia mami na baba aya ngiothe na tia Korino na membere ona ndirona makinjirorera na makindikiriria tia Korino no ni gucokeria Ngai witu ngatho muno no ni nda embrace githomo giki kia mami na ona korwo ni ndagithuire mbere ni ndathuire wathuire niki hihi na nikuo aciari fact ndioi no ni ndathuire githomo gia Korino muno ndikana no ndagimenaga tondu ndioi no hindi ndaingirire riu na tondu undu wa mbere ndonaga Korino maria thina you see na gukire tondu tuingi twacambagio natuo undu ungi ni ati Wambui ni ndaritwo ni ndutu muno
Wekishagi. Ndegishagi ndekana kanini ndaritwo. Family yo itu ri turi uguo ri. Ni ne mundu ria wendetwo ni ndutu muno. Na riu fefe yo ya kwendwo ni ndutu ri. Ndiwe cionaga. No ni wethambaga. Ni ndethambaga. O tari angi. No gwenda menye atiriri. No gucia ni thakame. Gwenda menye atiriri, ona tigare uthakame. Gwenda menye atiriri. Methamba matingikorwo me serious muno. Apana matingikorwo me serious. Hindiria muri ciana nyingi. Yes. Na okou ri ni twakiranirio na ciana cia my aunt, cia my uncle, koguo twari ingi family itu yari ciana nyingi muno. Na ngiciria miaka yaku ni ria nyumba ndiari thiminde. Agikoro ya atiriri thamba tugathie urire maguru. Mami itu athambia nyumba itu. Riria ndahotire nie mwene kwihota. Kwari na moritu maingi muno. Na kire gitumaga Wambui wone tukienda kuhutia ngoro nyingi ni giki. Ithuĩ tutiumite family cia itonga. Gwitũ nie gutiri handu nginya ngari ingeigwo. Ona thaa ici. Ona thaa ici ngeinũka na karia gakwa ndaragio barabara. Rĩu koguo ni guthondeka ngathondeka hindi yo yakinya. Ndimwe ni gutuanga tutuangaga magongona tondu ndunakorerera kwanyu gwi kindu. Riu ningi riu naho haria urathie ri hakugia na kindu ngita giaku ri ni hakiri bara nene muno. Hena resistance ni kindu kirakwira hau ndungikira. Tondu ta riu aya uria ni ndatuitwo ri Karangu uria ndatuitwo ri son ya yani brother ya baba ri akuire class 6. Akue class 6 uria ndatuitwo ri nire ndakinyire class 6 ngiambia kunyitwo no kamurimu karia kogo batuo mundu utariho ndatuo mundu utariho na ningiambia kunyitwo ni kamurimu o karia gakienda gukinyia haria akinyire tondu njiragwo ni nderagwo atiriri Karangu uria tuitwo ri areirwo ni nda na akirio ni mutwe agikua na ni riu ndi class 6 kuma class 5 ni ndariagwo ni mutwe muno na ni ndariagwo ni nda riu ngiona riu kaundu gaka no karia riu nani riu nderaga andu atiriri ucio wariagwo ni nda ri ndari mukurino ni ndi mukurino koguo ni njui ni ngutura muno koguo ona guoka kaundu karia gakungucia cucu witu ni anyumagiriria muno ni rega kuhuruka kanjira Karangu ndukamake na ni ndaregire gucenjia ritwa Karangu aria angi metagwo Karangu ni macenjetie magetwo Wachira ni macenjetie magetwo maritwa mangi but for me ngiuga atiriri ritwa ritiri no nduriugite thakame ya Jesu iho amen. Kiu nikio giatumire njuge ona kuma ona umuthi ona ngigeria kuheo IKE ndimeraga ni njitagwo o Karangu na ni ugubatithio ni ndabatithirio na ngitwo Peter ndabatithirio na riu ni ndo mundu uria ubatithitio merito ndabatithirio ACK na ndacoka gwa gitiririo na ngigirirwo moko by the way na ndacoka riu ningi ndathie gwa Korino ngirindwo ogo mabatithio we mabatithio ndi wa meri riu no aregana no horo wa haria kiwanja na kuringana na mutindo wa aria me mbere yakwa ndikurumirira ogwika atia na ndifo mwana ndathoma ri ni ndacokire gikithomo gikirema tondu wona riu haturaikarania na baba nyumba imwe mamu wanyu eko mami aikara gicagi kuria kiria-ini na ithu turaikara na baba nyumba imwe ndiona Maryland Peter akinjira muri akumwe no gwitu wonderful na ndaikaigua ni arahe atumia migunda na bei njega aya riu ngakiuga atiriri hindi no nie turaikara nyumba imwe na baba ri ni kuma kuritu muno Odu baba witu nake arutaga wira Macako aumaga thaa 11 na by thaa 11 ari nyumba mawatho makwa baba mari atiriri ndakanaingire nyumba mbere yaku 5 riu uria kuri na kindu gia kumite tene riu anjiraga ni wegithire mutiumaga 10 na ni ndakinya kuria cukuru ndi form 1 ngituo chairman wa CU riu ni tugwiragwo ni tugutigwo riu ni tungiatigirwo tutigwo baba njuragia oki ni ndiraugite ndikaingire mbere yaku akegwire ngarumio igwe ru githomo giki ri githomo giki ni gikurema in fact ndorithio tuko ngithie kuria Isiri utari mundu no mwe uwi na ndaikarire for 2 years ngiruta wira wa miako githukuma muno ngiambiriria na muthuri mwirega kuhuruka waheire giikaro gwake na akeiga thiri for 2 years andu matekumenya gutari na my brother wetagwo Amos no aririkane okire Isiri kunjetha kindu hindira mwaka wonire wahanieta wathira oka kunjetha
ton ndaigite mbeca muno ton ndarihagwo o muthenya ngimuikia kindu ngimwira ndakune giki ndugathie kuga ati ni wanyona kuhakana ni wakanite ni ndahakanire na to ndirakihaka muru wa maitu ri ndaciragia no irio ndakimugurira no ndunaka my brother ri ndari thiri ni agithiria kiuga nona auga ona moka ri ni ndagitikiririo gukiruta wira dusa kuruta wira those 2 years ni ndithikanaga ngeinuka Christmas ndainuka ngikora aria twathomaga nao ri nona riu ni ndaregeire form 1 mena miaka 2 koguo ni mathomangite me form 3 riu tathikiriria aya githe matire form 3 merekeire form 4 nie na ningi ngiguciririo ni aria ni ukwenda gucoka kirathi ngiuga ni ngucoka cukuru na tondu na mbia ri tondu ni thukumite biu na ndatarurite jacket riu ndaikagia mbeca haha ugaciororera riu jacket iyo ri muikamba tawutaga wira nake wetagwo Tom ndaturaga ndimwiraga we no we ui kiria njigaga haria nake Tom ari mwihoke kutaruta nake wira kuria ici ucio ni mwega ndaumire ahutitie na ndaumire eranĩire to nake ri ndamuonia kuiga kijaketi-ini nake neigire ciake oguru ndamwiraga we ungigatingua na ine ngatingua makire aratega na riu ndakinyire kuria gwitu mucii ri ngira mami ni ngora guthie cukuru cukuru ndathire mananga high school na ndakinya mananga ngitikirika let me tell you gutiri undu utangika wa iyo igicagi okuria gwitu mathio ya gutiri undu utangika ukuingira form 4 ngai agikuhe witikirika riu ri ni ndacokirio kirathi kimwe thutha wathie ajurie gwenda tondu principal for the first time principal ajuririo gwenda guthie kirathi kiriko kimwira A3 yamurugo na ithiru A3 akija no nginya wiko interview ngimwira aca jitikia tu arafu ri ngimwira atiri ni ndina mbia cia kuriha mwaka wa form 3 na wa form 4 koguo ndikai akijira yamane ngimwira ndina cio na ngikiriha na reke ngwira wa boy witu ni kuri iguru ni kuri ngai ni ona itathomete syllabus iyo tondu na form 1 njugaga ni ndathomete tondu reke ndathomire form 1 ni kiariganiire mjengo-ini na form 2 ona ndinathoma no ngwenda gukwira atiriri ni ndahetukire hanini ndiagwire tondu ona ndiagerire certificate ciakwa na kigeranio no ndarorera thimu-ini ni ndonaga ni ndahetuka no nyita ni ndanyitire ingitiuma na tathi handu he serious ri no ndware ma high school no ndiarigereire ni ngatwa okunyita ki ni ndagwire no ni ndahetukire tondu nyamu ino itagwo D+ ri that's what I got kuringana na ati ndiathomete ni ndanyitire D+ na reke ngikwire wa mbui korwo ni githomo gituturagia Nairobi korwo ni githomo gituhinguragira mirango maya ngai ni ndingire ndakira keno kondu kuria kuingi thiete maundu maria maingi njikite mathiikite ni undu wa githomo na nikio ngwenda kumiraria ndikwenda kwira andu matigathome no ni ngwenda kwira mundu uria uraigua ati ni ndagwire mwena uria ungi wa kwaga kugwa ri no kuhoya favor kwa ngai tikuga ni tukinyanirite no he handu turathie riu haha no atura ni wendagwo ni ndutu muno ni gukuria kiwango ati nginya ndurahota gukorwo gika tu maundu turia twikagwo ni ciana ni tondu wa riri umenye ndu wira tu hindi yo gutiri na andu ona itura ria kangigire ni moe ithu twakiri na thina baba witu ri ngai aromahurukia thayo ni ahotaga kuona irio ni twariaga no he maundu atangiahotire kwikira tondu bearing in mind the more wina tuona tuingi the more responsibility cikiri nyingi kana tiguo koguo ni ciandiaga undu na ingire mo ni guthie cukuru arafu ririkane ati gutire guthie thukuru na iratu twathiaga maguru matheri mutire na iratu tutiga kugotire guthie thukuru na iratu tondu tutire ni cio hau tondu tutire na riu menye wageragira nyeki-ini rucini andu amwe wonaga tukiaga gwikira opens ti kwenda ona no enda guthie ugu na no nyende ona rimwe ni ndeihuragia ngekira no ngarora ngona andu no mararora but ndigitindanira tondu ni gukiri ngai wa ihinda ringi wa ngai witu ni mwega muno makiria riu ni wathoma form 4 ugucoka mujengo-ini ni warikia uguthie ku ndathoma form 4 ndarikia ri ndokirio guku Nairobi na riu baba
nake riu ngimwira riu nini ndakirike ni twagire na ihinda ria reconciliation no tutianagiria ni twamenanite no igua ni kura ndora ni twahitanitie muno na baba witu riu ni ndathire riu nani ndigathuri kogi ngithie ngimwinyihiria mweru baba uguo kuri na tondu we urutaga wira haria na mundu ta Joel Mucembe na ni njui ni umwe acio ni andu aria mari makanga ma baba Joel ni ndimuoye Machako riu ni ndathiaga mwira atiri baba ni njui no unjethere wira kuria Machako ona akorwo no wa conductor no ni ngwenda gucokeria Ngai witu ngatho muno wa boy witu ondu baba njirire atiri ni ndigiko advice uke urute wira haria ndutaga apana tondu no muriaganira itio no turiaganira itio wethie wethe wira na wira uria wako wa mbere ndonire wa boy witu ndonire wira haria Soweto wa kwendia matumbo akwendia mahu na thufu hau niho ndambiriirie kwendia thufu ho ni uhurite kibugira fiu na ngendia matumbo muno mangamira te makamira ni ma ng'ombe ndamonera na guku matumbo makamira maumaga Isiri haija in fact ni indo iriagwo na thufu wa ngamira ukiri sama muno na ndira wacokire kuona andu ni hindi marawe blaze endetengwa yona wira uraruta wina wira uraruta ithuĩ tugituirio ni uria twanyuite tene ni tondu ndungikendia kindu utarahuthira na ni ndawendia na ndawendia kindu 2 to 3 years gukigia na karoho karia gakugucia mundu ugicagi hindi ingi ningi riu ri ni wacoka ningi riu tondu umenye riri kuinukia indo ndirihagio tondu baba witu ri oigue Machako na rutaga na bathi cia guthie kiria-ini ocithio kwa icithiaga gwitu riu ndirathi riu ndamuria ningi ni nguinuka ri ndamuria ni nguinuka akinjira werehe indo ciakinya Machako ri we ingira ngari ni cigugukora kiria-ini ningi riu ngithie kiria-ini ndathie kiria-ini riu ngirigwo tondu ndoka ningi guku ndaingira no reke ngikwire ngoro-ini yakwa ni ndaturaga ndiririirie muno gucenjia sura ya mucii witu tondu ngithoma ri mwarimu wiho itakwenda kugweta tondu ni njui ni arathikiriria ri ni atwiraga atiriri twi parade ukona mundu ni wa class 6 na ni mugima niguo araihirie maguru na kioro kiao ri murango ni wa ikonia ndakaririkana tondu mwarimu ucio akiringirira ageraga haitu ni onaga na gwitu gutiri kageti ni onaga na nikakiuga atiriri no wega tondu tutithia mahutini no ukwiyumia no ngoro-ini yaku ni ukiraga ukauga atiriri ni Wambui ndi ndaturaga njugaga riria ngagia mbeca ciakwa cia mbere ngamba gwakira mami witu kioro nigetha maria tuona nyenywo namo maria tuonerwo tutingihota andu aria maunete tutingihota mamenye ni kuri Ngai wa ihinda ringi koguo ri ndacoka mucii ri ndeciririe nyambe riu njikare o mucii nigetha ngerie gucokaniriria mucii witu ngithie kuiga nduka kiria-ini na ngiambiriria kwendia cosmetics ucio niguo wira wakwa wa eye pencil reka ngikwire lipstick no blade ciothe na whips ndio cioi nie ndicioi ciothe wow ucio niguo wira ndanaruta muno na ngikiuruta kwa ihinda nginya haria ndokire kuhikania okuhikaniria okiria ahikanirio kiria-ini mundu ukuruta ko mundu ri ndacemanirie nake ona guku Nairobi riu na ni riu andu anake na magithia gucera mistari ni ukundu kuremo umiritu nake arutaga Nairobi na ni riu ndakirutaga kiria-ini nikuo twagicemanirie ni karugano karaya no ni ukimwira mundu ni ndakwenda ni ndamwirire na riu nani ndari serious no tareke ngwire undu umwe Wambui o hindi no na ruho ria ri ninde kanitha witu ri uria uturaga ri na ni wega na ni ngucokeria Ngai ngatho tondu ni kanitha wakwa na ndiwendete ri mundu ni gukinya ni kuhikania ri aheagwo marua maguthie kurania marua nduthiaga oro uguo atiri ukore Wambui ukandehera that's a story wandikagirwo ni bodi ya kanitha mwanake uyu riu ni arakinyire hindi ya kuhikania hau akiri hatu hega kwa andu makahota kwiyaririria yarakinyire hindi ya kuhikania ukorio ni uthiete njigari jeo ni ndu ni itura ni itura kuria makanitha manyu mari ni uthiete kanitha wa Ihiga-ini uria kangema ni uthiete Karunge kuria Ihiga-ini kuria Njumbi nigetha wa ungithie kanitha-ini ucio thome wone muiritu na uigue
ndahikite ngoro ekwire ni uyu ona tiga riu tondu airetu kanitha itu ni magikagira tucukari ni ukumenya uria ndungithie kumwariria tondu ena gacukara uga ni muhiku uria utari ri wina right ya kumuria riu nie nani ri tondu wigwa ndendagia cosmetics nie maitho makwa mationaga kurino ona maroka kugura wa ndonaga aya maroka kugira Abuja aya maroka kugura blades ri ni ndonaga na ngigiciria haha niho Ngai arenda my friend niguo kiri kuritu muno ngithi gutariria thuri atiriri uyu niwe nyonete na ndari nakio ona riu story gakwa gakuhikania ri nako riu kambire kuguthwo ni setback nene muno undu haria athuri marauga atiriri mundu uyu ri ni arekwa hikie muiritu uri arenda oka tumuohe kiremba aria angi nao maroria atiriri githomo-ini gitu ri ni kwaga kwagite mukurinu angihikia ni waikarirwo thi riu na ciro gituika riu uyu ndangihiki uyu na tondu rimwe ni hemwe-ini ugire ati ngoina itekwihitha nigetha mundu wothe anjigue riu muiritu ucio uria ndakiuritie hindi iyo ri ndiakihikirie ikairitu na no ndikomiririe tondu no ukona gatikire kahika ndigwiciria ndiui tondu no uko kanjiguaga karakara ndikere tinie yona age kumena fiu riu no kanjigue ndikigoco-ini kahorie thimu ndikere pole reke ngicunge muhera ndimwire atiri ni ndakire ndimuhikie ni ndagikwendete no mawatho na mitaratara ya kanitha itu ri igikirega wiyumie na Ngai ekuhe muthuri tondu akorwo ti muhiku no ngugicokeria Ngai ngatho tondu nani ndi mundu wa gwi collect na ihenya ni ndonire mucio utari na kirathimo ri gia kanitha ri ti mucio ngiruma o hau riu ngigithie ngigetha muiritu ukiri na kiremba na Ngai agigiteithia ngikiona na nowe ukiri guo no nyina wa Esther wow riu na thutha wa maundu macio ri ndahikania ri ni kwageire na thina ni ndari stable financially gatuka no ni kwageire na thina ngihara niki ndikamuraria stoko ni gukoragwo na maroho matugusagio na thi ona tiga ti kuria stoko undu rimwe na ndimenyaga ni atia gwathire haha uria gwathire ndiui ndingitota gutariria tondu ndiarutaga wira wega no ni ndakiharire no kuhara kuu gwakwa ri ni nyonaga ni Ngai waingiriire rimwe Ngai no anine kindu nigetha gutware hangi anyita ni ndaharire na ngihara piu na ngihara muharire we wiho na mutumia murata wakwa muno witagwo nyina wa Cuka niwe ndathire ngikaira ngimwira nyina Cuka ni ndikaire wega magwetaga na maritwa tondu ni arata akwa na no manumagirira muno na ni manjiraga Karangu ni turona uri uthiite niwe ndathire ngikaira ngimwira nyina Cuka uhe wira akijira wira uria ni ndinaguo no wa mundu wa gutwithia macani riu marugamirire no riu wone mundu urari na nduka mundu urandikite iritu mundu urandikite andu ake riu ningi ni ahara to a certain level ya guthie gutwithagia macani na ngithie kwa muthuri wetagwo Muguku andu ingi ni mamuya kuria gwitu ku nikuo ndatwithagia macani na ngitwithia macani ni ndaigua ndina ruo tondu riu ri na kira ngwenda kwira mundu ni atiriri tondu rimwe uria twiciragia ni gucokaga thi ri rimwe biacara ni iharaga ri we ndugaikare hau yaharire itikira gwika undu uria Ngai agikuhotithia hindi iyo na reke ngwire wa boy witu ona gwikuritu oro uguo hindi iyo ndiratwithia macani kuria kwa nyina wa Cuka na Ngai amuturie muno mutumia ucio ni hokaga rimwe gakoro uria therete ona iwe ni ndi jana iramenyerete kwendia cosmetics na nduka-ini yakwa riu nduka-ini ndiraroka riu ndiraroka macani-ini akorwo ria therete ri akanjuria woi Makarangu kai Ngai atangikuhe wira uri ikaraga uri o mutheru tondu kuya macani ni amwe ndukinjethere riu akanjira atiriri riu ri no ikarire o guku nginya riria tugakiona no hindi mone ndaiguire atiriri
thutha gutwithania macani na atumia acio ri ngiona ni turamenyera na atumia ri undu riu nao ni maranjuria atiriri iwe gitonga ri ugitindaga uindu ona mundu akinyitaga iruri hindi ono ndireka ithabu ni ndamenyerete nginya guthondekwo turwara wetie ndwambia kwimenyerera kautheru gakatuonaga mundu haritwo ni ndutu no ucoke wambe gwiciria riu angiona kanya ga guikara wega ri akwa guikara niki na tigwitia no menye kiria giatigirio ni ndutu niki urageria guthondeka cio ni cia gucambura ndio na Reverend Joel akiuga ni cia ngimwendete citiari njega no reke ngikwire kwi hindi no igua ni favor nginya kuri oni ndutu kwari favor ya hindi iyo favor ya gucamburirwo but I thank God tondu andu aria twatwithanagia nao macani atumia aria ndatindaga ndugamirire na muthuri twetaga Kawara niwe twakiri ucio twetanaga manager tondu ithu twakiri ni farm nene muno ya macani riu twetanaga manager na twaina nake last week ni anjiraga atiriri wekara guku tikuo gukwagirire wow ona bethie no ni mwengiuria atiri ndake twambe tutithie oro hanini ni tugucokereria ati guko tikuo gukwagiriire koguo we nionaga ni hari na kindu we wagirwo ukorwo gika tiga ukorwo we macani-ini nawe ukoragwo na arata tacio. Thank you so much Pastor Kenyatta ni akugeithia muno ni murata wakwa teoria ndutu ni ndu ucio ciana cia Nairobi ciana cia Nairobi ndangimenya. Thank you tuna Karago wa Muraya Kigosho FM mucie wa thayu mutorere wake niguo turaigua nigetha tuone tithero Ngai ni arutaga mundu hari athi na riu niwe uyu Karago wa Muraya uria Ngai witu akoretwo ahete favor riu yaumire ndutu-ini yoka kuri maundu mega Ngai ni agaruranagia ni tondu ni mwihokeku ciandete wega thai thatu rucini Kigosho FM mucie wa thayu ni tugucokereria nie njitagwo Wambui wa Wajihia. Asanteni sana. Thank you muno inyu muranjirorera. Ngai aromurathima muno. Inyu muri andu amagegania na murotura muno ndirona ni andu aingi muno. Mwitikira gushare tu maneririe. Ndirona mundu witagwo Natalia, Phyllis Kafuku, Thata ya Ngoma, Pastor Mugo wa Karanja, Ngai akurathime muno. Wambui Muga ndi haria nja wa Kumste hau niho taumagira ngari tugoka nginya guku gwitagwo tukambata biu maguru tumite ngari thutha na hau niracemanirie na muiretu umwe hindi imwe ari murata wakwa wa Facebook ni ndia mui akijuria Karago niki ni nyonaga mwanake mutheru Facebook no ria tha ici ndakuona tiguo tondu kiratu giakwa kiari gitumuku akijira hwaini ri urehwo ni Austin haha Shero urehwo ni Austin haha Shero ningukugurira kiratu ni ndia menyaga muiretu nake ri na yugo twacemania nake ni ngendia CD ni ndia menyaga muiretu ri ari na riciria riuru na ndio no igwe ni ndurite ndiyandikite ni muiretu agurira turatu ri na ngithi ngitwe na ngikena muno na ngihura kabisha ngikira Facebook tondu ndakiheo turatu tweru muiretu ri ndacokire ngiraga kuingira box ine yake uri ndaga ne box yaraguikia tondu ari na gakari ni ndonaga ni mundu wikarite tumeciria tumaisha tukiri twega ri ri ndaregire kuingira uri arenda ri rita ria kwa ria mbere kwa nikuo Facebook na ndekirirwo nganya mwitagwo bias beware. This is a con. No reke ngikwire ni ndaiguire ruo runene muno tondu mundu uria wetwo con ni etini ndamuhoyete iratu niwe werutire Wambui ni ugicemania nani ndimutarukire uge ni ukwenda no tondu ndarega ari ni atekire long muno kuohera muiretu ucio but I felt pained ati wanyanika bias beware na niwe ukire na wekira ngonaga nginya kurinwa aratakwa no kiria thea gamuria kaida pollute you know
ndirageria kwiyumiriria ngarigwa atiriri niki gituma tekewa police no ndero nikirie na nie ndiui na andu aria mekaga nyamu ici tagwo bullying ici ndimere yes utanathie kwanika mundu ni ubatie menye mundu ucio ni sani ya mundu ni ndota ya mundu ni mutumia wa mundu kana ni mutumia kana ni muthuri nena ciana ena brother ciake tondu wathie wa mwanika ena aciari na reke ngwire wambui tutianikagwo hindi iria tutehotete mukwanikia kwanikaga hindi iria arona atiriri ni rahotire kugura shati ingi na ni ruo rukoragwo ri runene muno yes tondu nie ritire kure mbere ko feel pain tondu kou ri na ngai arogocwo nga group cio ni ciathirire ri kou wanikagwo na nie namba yakwa ya thimu ndiri ndacenjia ugacoka ugakora namba yaku niyo yekirwo aria makirwo batiga comment ukahurirwo tikuhurirwo ni irumi na message pastor no getwe hau but I'm telling you ni gukiri ngai wa ihinda ri wow thank you tondu mathamiti no ndona no mathiete ri ni wacoka waina no guguteithiriria kuingira wini-ini tondu ndecira haha wini-ini niho watuika MC hindi yo MC dinatuikira wini-ini no wambia kabere ona ndi kuria cosmetics ni ri Saturday na Sunday twarutaga wira na kuria kiria-ini na mwanake witagwo Jose na Musa ungi witwitaga mundu ni uyu ni umwe acio ni akuria gwitu kiria-ini na kwao makiri marago Musa ya Moses Mongai Moses twarutaga wira nake kuria wa MC thutha turutaga wira nao kou na mwanake ungi wiho murata witu muno witagwo Jose na twaruta wira nao muno ri riu ni ndatha mari haha ni tari promotion ondu riu ndoka kuria umeke kuria kiria-ini ni igiri ni imwe kuruta wira ni ukuheo imwe ogwitetie 200 wacoka rimwe ri imwe na ni ukwirwo ngai akurathime riu ni rehani tari promotion ndoka guku tondu ni ukuona tumawira kurihwo kindu kiegega tondu riu ni ndoka riu ningi kuria riu kurihanagwo wega ni kuri ona 5 10 ni reke ngikwira ria ndonire kundu mundu arihagwo 10,000 cinyitanu nginya ndahoyagira igongona riu toria hoyagira nginya umuthi ndungihe igongona ria kungiri oro uguo njuge aria magoka niyo ni njugaga mwathani ndukana reke ndiho cia tuhu reke hoere wira uyu tondu uyu niguo gatuma gwakwa kuriyo koguo ri ngiruta wira wa MC no ngiruta wira wa MC ni nyendete kuina muno na ndendete nginya ndio shukuru na ni hori no riu ri haria ndaumirire ri haria andu manjiraga ndingihota kuina na rwimbo rwakwa rwitagwo ni ngwarahuka ndaruina ri haria andu aingi muno mambire kunjuraga ngoro raini ri atia ni we neini bakwa soro nyitana nasi ni we neini no ni ngwenda gukwira atiriri rimwe ngai ni ahuthagira ini nigetha aconorithie soft meat ona white meat iria ni ciconorithagio rimwe neini riri tondu kiu gietagwo ini ni njiguaga ona wacio no maugaga na kimundu kiria no kiine kimugambo kiu giake ti kia uini no rimwe ri report cia andu citikauntaga wambui rimwe ngithikiriria andu no ukue ngoro muno tondu nani yakwe ngiakuire tene tuokai wambui ngoro-ini yakwa ni nyendete muno guteithania na gwika wega kuma tene no riu ri haria wathie kumirira ri andu maroraga atiriri mundu uyu nu aumite ku family itu ndikiri kindu nwanyita ni ndi baba witu ndari na ritwa koguo riu haha riu ni nginyane biu nikio iguaga ona andu makiaria na guku ri kana gugatingirora na thutha tondu nginjokia kiria-ini wambo itu fecha toko tabere ndathukuma ri ndathire ngigura ka plot handu ngiaka ndaka na ngita andu gatuhingure twakahingurire nginya tutakorogete na andu magigiuka onjokerie ngai ngatho tona nie ndi umwe wa andu aria maturite maugite atiriri kiria ndarathimwo nakio Facebook reke kamenya na ti Facebook ndegekiraga uira nigetha ngai akagocwo nigetha ngera mundu thiini wa family uyu itu gutire mundu uri wagia ngari ni ndagire gakari gakwa ka mbere na mwanake umwe akinjira gau gatinge kinya ndatwathomaga nake akinjira gatinge kinya kiria-ini ani ndirikanaga tondu kanyamo kau ni gaturendire muno ga screenshot kau ndimuritie kai kena ndutu tondu gakari karia ona ndia murie kai kena ndutu tondu njui mundu wina ndutu ri niwe utangihota gwika atia guthie kuraya but I'm telling you
Angikorwo ni unyararaga kindu kiria Ngai ahete mundu. Ni hinya muno Ngai agakuhe giaku takio. Tondu umuthi uyu ri. Ndigikoragwo na ndutu na no ngithiaga na no ngiinukaga na na miaka yothe no Ngai wikoretwo andorete ngenda kwira andu atiriri ni kuri Ngai wa ihinda ringi gutiramakania background iria tumite ondo background rimwe cingirorwo family citu ciuma na mathina maingi muno no ni kuri Ngai ukaga akoya na akauga atiriri uyu niwe ngutugiria niguo tondu ni Ngai mwihoke kogo ni woka ni waina ni ngwarahuka na wacokereria atia tondu nyimbo ciaku ni nyingi na ni nyimbo twendete kiria undu wa mbere kiria gitumite ndure uini-ini ri ni giki ni ndinaga njethe mbeca ni njugaga uguo Wambui na ndiugaga uguo tondu ni thuire mbeca no ni nyinaga ngoce Ngai Ngai uyu ndamugoca ri angikorwo biu aria mamugocaga amatigaga matari mbeca ni akandiga no tondu nake ciraniro ciake ni ciama ngumugoca piu njui muthenya umwe ni akahe kiria giothe bataraga kiria ginduritie uini-ini ni giki andu maiguaga maugaga uini wi goro no ni na ni ndoire uini na njira ingi uini nduri goro tondu umuthi u studio iria cikuo ri wathie na 2,000 ri ukuhurirwo rwimbo niguo uhurirwo muthenya ucio ungi uthie na 2,000 wikire migambo muthenya ucio uthie na 2,000 uthie wikire backup na guitar muthenya ucio ungi uthie na 1,000 umixerwo ni atia watigia kiria gitumaga wona ni nduraga nyina ya tusingo tondu mbeca ici cia gucokaniriria o rimwe 20,000 ndiri apana na ni wega twire andu aya matigatu mistaken tutire mbeca nyingi no ni iriuka no toto nini twena tuo ri iriuka icio tigana nacio toto nini twena cio twena tuo ri ni tu tuhuthagira wega o muthi wa Wambui he mundu turaga ugaga ni ngwenda kuina na ahurira mundu haro to ni njui ni uinaga ri album imwe ni ta mbeca na kerwo 100 no oraga mundu ucio ngoro njiraga mundu atiriri thie studio no thie na uma wire mundu ucio ni ndi na 1,000 andukitie gwikira ngita maundu macio manene wambe wine o kawaida na 5,000 thie wine na 5,000 icio ithano rwimbo ruu ri we menya waine na studio njega twara studio wahurirwo kundu kwega ndigwiciria Wambui kwi mundu ungikurehera rwimbo ha quality ruhure wega nawe uge nduguthaka no wanyita koguo nie kiria gitumite ndure uini-ini undu wa mbere tarigu na tha ici ndirarutire kange last month riu na ndireciria atiriri mwaka utanathira ri ni ruriku rungi nguigirira thiaga uguo ngathie haria ngari haigiri amwira no wona we ni ndire mbia akanjeterera ngamwira reke muthenya ucio ungi njuke njikire migambo no watura wetereire na mundu uri uhandaga ri ni ahande piu tondu ni iri kwi kamera thank you so much ne tuke muno uyu ungi waku uri athutha uyu andu makumenyete naguo urawigie gukorwo giteithia andu aria matari no hoti andu aria magukaira na ne tuonete ugiteithiriria andu iganona na ngwiciria undu uria wambiririe muno makiri ni uhoro wigia wa friend wiri kuhuruka mutungatiri Ezekiel undu ucio ukoretwo uhana atia uyukitie na njire hana gutondu ni kuri andu ingi mena hoti munene na moikaine no tutiona makigera njire Wambui kira gwera gukira ni atiriri ndanateithia andu ingi muno platform ino ri ona itanamenya mundu ni ahinguraga page ri ka Facebook we ria wall ri ndanateithia andu ingi muno no he kiundu kiria giukaga gigatuma ukimenyeke na kiundu kia Ezekiel ni kiahutirie muno tondu ndakoretwo ndamwita handu tuthiaga tukagoca etagwo Haniwell riu nake akirwara kindu 2 weeks riu akihurira thimu akinjira no uria riu 2 weeks ni kuhotwo ahotirwo na murimu ucio wa cancer ri wa mutindikire muno kuma muthenya uria erirwo ni cancer na stage iria iri akihoteka na njire ndagitari ria maranjirorera arwaru aingi aria makuite ngoro tondu ni njemanitie na ingi muno ona ngikorwo ndagitari ni wamenya ndagika ya muico tiga kumwira urikuga Ngai kuga ndukanoragane mundu ucio ti kumuraga wamuraga no hindi ria wamwira ati hari ukinyite gutire ndingicoka na thutha ikara thi weterere muthenya waku
riu horo ucio ri twaria na Ezekiel ni twaririe muno ondu ndamucemanirie nake riu guo turaria ena hinya wa kwaria no mentality yake ri no ni fiditwo kiundu kiriko ya guthie iria riu agikinjira maundu maingi muno na ngeigua atiriri angikorwo muthuri wa ranjira uguo ri cino ta ciugo ingi nderitwo ni baba witu kinjira karangu tondu nie ndiraigua ndire sawa twi haria thibitari Metropolitan undoragire mutumia uria mamu wanyu agicoka kindu after 1 hour baba akihuruka umuthio mami angihura thimu anjire ndari kindu ri nditika bangi kombe no riu ha ni ndoka nderwo ninge ni muthuri ungi ugwitwo Ezekiel riu ri ni ndirabatara 1.5 na ngai angigateithia ona ciage kuhuthika ngikorwo ni ndakuire karangu mbeca icio ri uka make sure ona kaba ugathie Embu niguo anjirire na kanua gake kaba ugathie Embu wethere family yakwa kamugunda handu mangita hao kuko ni ndaiguaga atiriri muthuri ucio ri thutha wa wiki imwe ri twamutwara thibitari ri akihuruka the following day kiu githe tikirumi no nginya ngiekire uguo koguo riu no nginya utekwenda kumenya aria mena guko thutha uria marauga ri no nginya uhingie uria muthuri ucio akwirire but I thank God tondu andu aria maturumagirira tondu ma supportire family ya Ezekiel this family ya Ezekiel me handu hao me kwao tugoka ni cases nyingi muno na waboire kenge kudu ni ndigatiga gwika wega na platform ino ngai ahete ndigatiga kumihe mundu na gustira ta ona thaisha andu aria uteithite kwina andu aigana ona me India so far hena kana getagwo Kariuki hena mutumia wetagwo Jane Gure India twana metheire becoro uguo no na kiria thaici kirabatarania no tukumethera hena mwana kiungi wa ona dimoi in fact una namba yake ndiri waboinire kenge kwire uria ni operator andu no mage kumenya na ni mundu ta joy no ani misunderstood na atue ecirie karanguri no reke ngikwire ithu turihagwo ni ngai tariu mwana ki uria twateithagia last Monday witagwo Peter wa kuria Mwiki o mbere ya ngai uria turaga muoyo nginya namba yake ndiri kuma ria ndaumire ku ndiri ndamuhurira thimu tondu ni meciria makwa ri matiuma ndeithike na guteithia kugona namba kuhea no yake heanaga namba yake muteithiei tariu andu ni mamuheire last Monday ni mamuheire 250,000 mamuhenga mwira atiriri ithe matia kuhe ngai ni akurathime kiu nikio kioneka ngwataniro-ini yakwa ngwataniro wingi oka ri yona kirie kuona ri unjire na kiria gitumaga rimwe wone ngika follow up tariu hena mutumia wike Embu thibitari urwarite cancer ya rito mutumia ucio ri kiria gitumaga njike follow up ni ndonire agitrend gitumirwo ni mutumia ungi murata wakwa itagwo Phyllis ukoragwo London UK andumira ngimwira atiriri reke menye mutumia uyu ni waku ndandikire Facebook njirirai mutumia uyu ndathie gwake ndakorire mundu utari no ndu agiteithia mundu uraga nginya irio nena ciana ithathatu na ni muru na ciana ciake igiri ni ndwaru wabui ni ndimuriri and for me ni ni joy ngoro yakwa ni ringagwo muno ngiteithia mutumia ucio tha ici ri ni akwambiriria chemotherapy ciake tondu ngai uguo niguo arendete njiria mundu wothe wi platform ndimwaririe guteithania ni kuri bara tondu ni ukuhurwo na niko ndatuke hau ni tondu andu hihi maneciria karangu kwa sawa mona no haica ndege no agikorwo hau na ndege na ni ri tareke ngikwire hindi yo ri o guku ni ndutaga wira papu ni ndi muruti wira na moko makwa undu wa mbere itali MC ni ukugurana guku ngigathiriria migunda na ngithie kugathiriria migunda yo ri ndimeraga mundu wa mugunda na mundu rahe wira wa MC tariu Saturday twatira kuria na Charles King'ori kuria Nyeri gathio MC uhiki-ini kundigathie kuga marathimwo kundigathie ku mutikanya na ndi live ngimera namba ya gutuma uteithio nino ku thiete ndi tondu ndi wira na ni turihagwo wega wa mbui let people know at apart from guteithia ri twina family na turi maundu maingi twikaga ningi kai ungigiteithika na theni nginya ri ati gutwikaga ati we hoya guthinwo ni ta ndagitari angeiga nduka ya mathanduku ndari githecaga andu cia gukua nigetha mathanduku make magithie ni nginya ri tugugiteithika na andu aya mena mathina ni tuwi hari andu mateithikite nao you know turi o thiini wa society andu ni different no ni ngwenda kuga o ma mbere ya ngai urio turaga muoyo ni ndu kana nyone gicangithiria mundu mbeca wicirie ati hau niho no tari ngiruria muthuri utagwo wa Edu
reke ndimagwetage tondu njaragia uma mbere ya Ngai. Muthuri wetagwo wa Edu ahurire thimu thiete kwendia migunda Malindi. Muthuri wetagwo Efa Maina chairman wa Tamco akinjira Karangu kaba tukurihire ndege ngimwira cha contract itu na mundu uyu wa migunda ndirauga uguo koguo ndingicoka. Ndaikarire kou na muthenya uria ndokire ngimwira ni uka tuthie live muthenya wa mbere ithu tukiuma hau mbeca ciari hau kaci ni kindu 700. Ngai agicoka agituma cigitumwo muno. Muthuri ucio reke ngikwire atanathie agithie kuruta mutumia wake thibitari ni arahotete kuona 2 million. Platform ici na ni Ngai utuhete ri ona twaimana na mutuhure ri mukiugaga ni mbeca turari ri gutiri mbeca irikaga tondu mbeca icio irathi kwi mwene no coke ona citiganaga tariu tanjira atiriri tariu uria turetagira ucio wa Mande arenda milioni 6 wangware no wacoka woka wauga Karangu ni mbeca araria kundu kurendwo milioni 6 ndathie kuria ki ona to kiguthwo tundu ndugukihurwo ni Ngai ningine tuone tuoya atiriri kuria andu magurire mango manamani apana ithu twina family na twina generation tutangienda rucio ri na ni murenda rucio ro ruthi na mbere rimwe nginya mutumia weho witagwo Lucy Irungu turi uthi nake gucangithiria na haha gucangithiria kanitha-ini wa Apostle Teresia uyu wa Jenga riria mutungatari amuhoeire gicoka muhuko giruta gicunje ngiuga tondu nani ndi muthuri wa mutumia wakwa ne mucie no uyu no atuike mutumia wakwa ihinda riri ri reke ndimurutire gicunje tondu muthuri wake ndari haha nigetha maundu maria mahinganite mahinguke surely twikumi reke gwire rimwe tufocagwo nginya kwi kundu utangithie ati matigio utheri no nginya ona gugithi na irio aboi no riu tondu no andu ni magire na mentality wona Karangu agikirira kiundu kiu kiri araria my friend Ngai bitu ni okaga gaturiha Wabui he mundu taru ire ndari kwa Pastor Bull neguo thika na ndira andu mamugurire indo no na he mutumia uratumire 10,000 negere Pastor Dewa Bull ndiramwire irio ro hau no he mundu umwe uranyonire hau aroka na ciringi 200 aroka ranjira atiriri Karangu ni nyonaga uri uteithagia andu ndakuhe 200 maya meri uthii ukinyuaga soda ureciria ngoro yakwa raiguire atia tiete ndirari namo no ndaigua hena mundu ra appreciate simple supplies ithu twandikitwo ni Ngai no angikorwo wanyona na shati uriciragia ni mbeca cia wa Edu gakari thau ni ndoragio ngari yo huritwo thaka ni yakwa na ndiri na thiri na ndina migura to na reke ngikwire iyo ni nguru gukira gikuo kia Ezekiel ta reke ngwire na ni njaraga kwira andu aya tondu we woka kumenya hindi ya Ezekiel no urari na muturire wa ndirari na muturire wakwa wacoka guko gutinda ukiuga ati Karangu aragurire ngari na gikuo ndukue we tukigure so Wabui ni turagitwo ngoro muno ni andu aria no acio matiagaga right focus now no nginya thina mbere guteithia na gutire mundu hoyaga thina ati ukauga riu ni no nyende ati Karangu andeithie niki aca hoyaga Ngai aguturie muno utari na murimu utari na thina na andu aria mateithika na maundu ta macio Ngai witu aromaiguira no tumahoirie uguo so Karangu umiriria thie na mbere gwika wega Ngai no we uri kurihaga na ni urutaga wira hindi yothe makuona WMC kundu kuigo ko kirihwo okogo no hote kwigurira indo na ithiro na nyumba ndu agiakite tene ona ngitharirio ri ngitharirio ona ndiakiumirite ati guteithia andu nanyita no na kure no na thaa ici ku maundu manene tugugika ni tondu ni kuri Ngai uri hanaga Wabui witu thank you so much madam maitu ndiona ni mathirete muno makiria na ni twacokia ngatho ni mathire na ihenya ni uri uka ringi ni uri uka mutijete ringi tukiaragie Ngai witu kurathime muno Karangu wende taru bro uri kurwa kuriu nyimbo tondu wina nyingi ni uri kuiguaga ruru ruga gutire muguiri tikuga icio ngicio ti ciakwa no rwimbo ru tondu ndahirwo ni Ngai hindi ndarwarite muno ri na Ngai agicoka akihonia ri na he mundu wa ugite nginya niwe kuhingura group ya WhatsApp ndakua ri ya mathiko ri rwimbo ru ona ngikora nginya gwakwa ni nduruthikagiriria muno ona ria ndaigua ta hena kiundu kirangitira hinya ungoraga ungeina gutire mugui ko niruo rukuhutagia waririkana haria Ngai akurutite that's my best Ngai witu rokurathima muno makiria ni ndina ngeithi nyingi cia andu na ciuria ni uronaga andu makiuria ta Pastor Bull ni aroragia kiremba ke guko kilo ciga
tigana nake murata wako ni agwethe ni murata wako mwire atiriri mwire areke tuonane ngumutare varanerie na kire batikiritu na tukahoragwo biso otari turarigitwo niwe ni murarigitwo ni nie apana etagwo free mood ni twarigitwo niwe turagikara guhaheha ni turakiona mamwanyu ni turona kaesta no we tutirakuona utigiona nderu ikaraga uguo nakio we muthako riu ndirajeria thikire bani makeup wewe ukiona mundu atari tu mundu wikira makeup umwe ni atari no yokurigwo ko ikaraga uguo nakio na ni tucokagia ngatho ni tondu waku gathi na mbere gukugitira kumanagia na miguo ya uru ona gugikuhe otonga makiria kaiyarohe tondu wa riri mundu ugite ati mwana wa mutheni angigia kindu ni kuiya no mwana wa gitonga angigia kindu ni kai atagihutia ciana ici cia theni tondu turi aingiri tutugietu andu ametagwo mahacura magietu mundu agie kindu agietagia wambui tucemanagia jamu-ini tuhuranagira pipipipi ini pi iria tuoi ithu tuoe pi cia kuga na kanua ini na watheni tutikamenane wona mutheni mwenzako he kindu agia ukamenya taru ukigwa mwana wa neighbor ena kolera hingira ciaku ona cio no cikurwara no ngigwa ngai kwa neighbor menya arikia mission ya kwa neighbor erekeire gwaku undu ngidiroretio ni uraigwa to ngituika pastor riu kugienda kandu kanitha ndo uraigwa kanitha iguru ritiariti horo wa kanitha tikuga ndiri muhonoku no horo wigi utungata na tikuga ndingihunjia fact ona taru ira kwa pastor Degwa Bull ni ndirahunjirie no uritana riu tha ici ndire nario ndori nario hau ugereire ni horaigwa hega tafitha ndari muhunjia no tafitha no gutumatumaga Davida no gutumatumaga na gutuma gwake ri ni gwatumire ngai akamuririkana right koguo ni nde kundikara jikara tafitha ni nde ko ndumire andu tufurana biu hindi ya gwitwe ngigakinya tutikarega na turi o haha tau the sega wa wiri ndaretirwo tau sega wa wiri ri yamuriri athitu to ni aretirwo ahu taru ucio no uri cukuragira twana twitu arabu nona ni muhunjia mwithi riu ucio ona we mucii ungigwa ni urabatara igongona uritaga cege wa muri cege wa wiri pastor cege to ni akuhiuka toko tengerete uruta igongona riri koguo ri ni turakena ria tukuigwa kwina ahunjia mbeu njithi no andu aria magititwo mwena uyu ungi reke tobe tugeikare uguo ndomereri kuri fans akuna ni mathikiririe na ni meroreire aingi muno makiria undu wa mbere ni uyu Daniel yaugire kuri iguru ni kuri ngai ndukana menwo wicirie gutiri ngai ndukana igwirira ingi iria ciugaga gutiri ngai kirimu no kio kiugaga iguru gutiri ngai na tondu we nduri kirimu na wi mugi ngai aroguteithia tu umwende muno no mumenye maundu na maria maku matindimite muthenya umwe no marirugama ni tondu ni kuri ngai wa ihinda ri no mariagira no muturire witu wana guku thutha wa mbui ona tutigakoo tuhana o tugutherema muno ni tukwagira maundu maitu ni megwagira muno tondu ni gukiri ngai wa ihinda ni tugutwara cia kuhamba ndakwira atiriri ini tukanyitaga okeo ya na iguru takinywa wa iratu ini ona kenyo ithe to muthenya ongera tumaga iratu muthenya ongere wi na ndironire ararugama njira gete citingiragwo akarango akayoya iguru ukaigua na mbe kiundu kiu nikiragukenia ni turakinya hau ni tondu wa ngai akurathime muno makiria he fans na ba thimu he mundu hiyo wenda gukinyira na ndakire mitandao-ini iyo agikunyita na njira iriku ni ndina bana ndio kamwe kana bado kamwe na ruka namba gaka ri no uhure ukore ndi busy ndi wira-ini tigwitia tondu we kwa live ni uthia mahi tondu gathi na riu ritaru na tha ici tondu ningucite ino ya kigoco ri riu gathimu ni nguhoretie nigetha ndikahurirwo no kari oni koguo we ungigwa gatira ingira ri nyandikira WhatsApp kana ka message 0728 238 170 0728 238 170. Thank you so much Karago ngai arokurathima muno makiria na guturie na gutongie na tutwerekeire Christmas njiri andu aya ndukarie wihuniririe utaramenya you and neighbor ari ake my friend kuheana ni kuiga na tondu mweri uyu ndukahaye utonga waku wothe uge mbiru ici cia mutu ni ndicigite tondu ni ciakwa my friend ndaguthaitha na ngai ndaguthaitha gayana na mundu uri utari gayana ona wa boy witu
make sure no agayana na mundu na umwe mundu ya DJ Sent ona akene agayana na mundu na ugeithirie muthuri murata wako muno witagwo Simon Simon ni akugeithika ona kirime guku araiga wonderful na Mega Steve na Mega Steve na waraho Faith wa home minenge muno makiria mwari wa Wairimu Mathai wa Waweru Muridekai akugitwo mugeithie mitambo ni ndari agi Muridekai ni ndakugeithia thank you ninge muno no wabo ni gwenda kwaria kigo giki kimuthiria atiriri wi hau na wi investor wi hau na ni urarigwa atiriri biashara yaku ri ingimenyekera ku my friend guku gwa Kigoco FM ni okay uka andu amegutangatha biashara yaku kiungai ni gutire kindu kiega ta uiguite ni watangatha mugunda ukauga gutire mugui ati gutire mugui ugacoka ugatangatha ukaigua mundu auga ni tha ati ona kugia na mugunda mwega niki ni tha koguo ri ngwire na we investor we uraigua ati ni ukwenda biu biashara yaku imenyeke we uraigua ni ukwenda kuongerera customer hari wira uri urutaga rehe biashara yaku guku uri hiyo ni andu mendete Ngai andu matangi gutunya. God bless you. God bless you. Tuma na karago wa muraya ni turi mwitoro ringi ena ndito njega ni thaa 3:48 njitagwo Wambui wa Wanjihia ni tondu roro wathanirwo nyendete muno ni ruo tukuhingana ni thaa cia Ngai turuine